Onjoria taũni-inĩ ya Eldoret marathiĩ na mbere gũthĩnĩka magĩcaria handũ ha kwenderia indo ciao kuona thoko ĩno kũrĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩtabanĩria biacara ciao matiretĩkĩrio kũingĩra. Tũtirĩ twahingũrĩrwo thoko, rĩu ũikarĩte o ũguo ndũramenya nĩ atĩa kũrĩa nĩguo tũraurĩrwo. Ithuĩ tũrahoya tu matũhingũrĩre thoko ithuĩ tũthiĩ na mbere na wĩra. Rĩu norĩo ihoya ritũ kũrĩ kaũntĩ ĩno itũ. Kũringana na onjoria aya, thoko ĩyo yahingirwo mwaka ũmwe na nuthu mũhĩtũku na thutha wa gũthiĩ igoti-inĩ rĩgĩtua itua rĩa kũhingũra thoko ĩyo werũ na onjoria makĩũria macoke kũrĩa marutagĩra wĩra, no rĩu marauga thirikari ya kaunti ĩyo nĩ ĩmagirĩtie maingĩre thoko-inĩ ĩyo. Igoti rĩamũra rĩu nĩ mĩeri ĩrĩ mĩthiru thoko ĩtarĩ yahingũrwo na mũngĩrora mwena wa ngĩti nĩ mũrona ngĩti nĩ hinge nĩ tondũ tũtimenyaga kana rĩngĩ nĩ matharau ma county government makoragwo kana nĩ atĩa tondũ kuma mĩeri ĩyo ĩrĩ yathira maigaga no gũkagua marakagua na andũ matiracoka matiracokio. Onjoria aya maugĩte kũhingwo gwa thoko ĩyo nĩ kũmareheire hathara nene kuona matirĩ na handũ hega na hatheru ha kwenderia indo ciao, oho makauga maraikara na guoya wa mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko. Mvua watu wananyeshewa huko, hawana kazi ya kufanya, watu wameathirika kabisa, pesa imeisha, na hiyo ndio tulikuwa tunaomba kabisa. Tucokerio marũa, tucokerio kũruta wĩra, nĩ tondũ ona tũrutaga wĩra tũkĩrĩhaga, ithuĩ tũtirutaga tũtekũrĩha, tũrutaga tũkĩrĩhaga. Nĩ tũcokerio cikaro citũ nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũruta wĩra o ũrĩa tũrutaga. Onjoria aya rĩu marahoya thirikari ya kaunti ĩyo ĩmahingũrĩre thoko ĩno kuona aingĩ ao nĩo merĩgĩrĩire nĩguo mamathĩre bamĩrĩ ciao, na oho makaiga kũhingũrwo gwa thoko ĩno nĩ kĩguni kũrĩ kaunti ĩyo amu nĩ marĩrutaga magoti ũrĩa kwagĩrĩire. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.